kwenda kayomenya genaga mono newe don't neote kagawega naukanyeta igoshyote iryoshakwa iriadeaza maemaranyuaga onaguo shiakwe uba chyote nowe uheyaga wemuthenya ona utuko neumenyagirira wega maitho maku ni mabaraga kwi utheri na kuriduma ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya tũmage kwende mũno na kũiguage. Tithero Mwathani nĩtũkuga nĩ wega Jehova Ngai. Tithero Mwathani nĩtũkuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga nĩwe Jehova Ngai. Tithero irio iria tũrĩaga ona maĩ ma kũnyua na nguo cia kwĩhumba Ngai, we nĩwe ũtũheaga Jehova Ngai. Tũtingĩriganĩrwo nĩ kuga nĩ wega Jehova Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgooci riri ciaku Jehova Ngai. Hau tũkinyĩte nĩwe Ebeneza Jehova Ngai. Ti kwĩrutanĩria kana hinya witũ Jehova Ngai, no nĩ tha ciaku cikoretwo mwena witũ Jehova Ngai. Twauga gũthathaiyo nĩwe Jehova Ngai. Holy is thy name Jehovah God. We magnify and glorify your name this morning Jehovah God. We give honor and glory and praises Jehovah God, because there is none like you Jehovah God. Gũtirĩ wa kũhananio nawe Jehova Ngai. Gũtirĩ ũngĩ wa gũtũũgĩrio tiga nĩwe Jehova Ngai. Atĩ araika marĩ igũrũ na gũthathaiya makiugaga we mũnene Jehova Ngai. Na ithuĩ Mwathani tũtingĩriganĩrwo nĩ kuga nĩ wega Jehova Ngai. Tũtingĩriganĩrwo nĩ gũgũcokeria ngatho Jehova Ngai. Kuona Mwathani kuma last Sunday Jehova Ngai nginya rĩu nĩ ũtũkinyithĩtie mũthenya wa mothe Jehova Ngai. Ũgatũrehe thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku Jehova Ngai, nĩgetha tũke tũkũmathe Jehova Ngai, nĩgetha arĩa tũtitikĩte mĩrigo mĩritũ ũke twaũra Jehova Ngai, harĩa twetereire kuma kũrĩ we Jehova Ngai, nĩgetha tũtuĩke wa kũigua kuma kũrĩ we Jehova Ngai. Na nĩkĩo nĩtũrauga nĩ wega Jehova Ngai, na nĩkĩo nĩtũrakwambararia rũciinĩ rwa mothe Jehova Ngai. Mwathani nĩtũĩ Jehova Ngai ona ũtũĩkĩte maũndũ macio mothe Jehova Ngai, no tũgĩte na ũhoro wa gwĩka maũndũ marĩa matareire Jehova Ngai. Mwathani nĩtũrahera rũciinĩ rwa mothe Jehova Ngai, tũkahera mehia marĩa mothe twĩkĩte tũgeciria na tũgĩka Jehova Ngai, ona mama maumĩte kanua-inĩ gaitũ Jehova Ngai, twahera Jehova Ngai, nĩgetha tũgĩe na ũhoro wa gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku Jehova Ngai, nĩ tondũ ugĩte Jehova Ngai no mehia magĩtũtigithũkania na wendo waku Jehova Ngai, gĩtuerohia o ta ira Jehova Ngai, atĩ ugĩte Mwathani tũngĩkauga tũtirĩehia Jehova Ngai, ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ Jehova Ngai. Na nĩkĩo nĩtũrahera Jehova Ngai, tũkauga Mwathani tũthambie na thakame yaku ya gatũrũme Jehova Ngai, ĩyo ĩitĩkire mũtharaba-inĩ Jehova Ngai. Mwathani tũkahera mehia ma ciana citũ Jehova Ngai, tũkahera mehia ma bũrũri witũ Jehova Ngai, kũrĩa kũgĩte na ũitangi wa thakame Jehova Ngai, tũkahera Mwathani na ũndũ wa atongoria aitũ Jehova Ngai, arĩa magĩte na ũhoro wa kwĩyenda amwe Jehova Ngai, tũkahera Mwathani Jehova Ngai na ũndũ wa ayuthi aitũ Jehova Ngai, arĩa maingĩrĩire ndawa cia kũrebia na bangi Jehova Ngai, tũkahera Mwathani Jehova Ngai, tũrĩte kanitha wa PCAE
karatina Jehova Ngai nitwahoya kurekera niwe Jehova Ngai nitwaronga makanya-ine Jehova Ngai tugikuhoya tuiguire tha bũrũri na kanitha Jehova Ngai na weka ũguo nguma na wacinarine ciaku Jehova Ngai nitwagikwamba nitwagutia Jehova Ngai Mwathani thengiũ nĩ tondũ wa hau tũkinyĩtie Jehova Ngai thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa irio cia kũrĩa Jehova Ngai atĩ Mwathani no urĩtie mbura thĩinĩ wa bũrũri witũ Jehova Ngai atĩ mwaka ũcio ũngĩ ihinda ta rĩrĩ Jehova Ngai twarĩ na makaya ma mbura Jehova Ngai na ũgĩtũigua Jehova Ngai andũ nĩ magĩte na ũhoro wa kũgetha mĩgũnda-inĩ ya Jehova Ngai na nĩkĩo nĩ tũrauga nĩ thengiũ Jehova Ngai thengiũ Mwathani tondũ nĩ kũgĩte thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ Jehova Ngai kwendetwo na gũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa kũrarĩ na maandamano Jehova Ngai na we ũgĩtũigua Jehova Ngai atongoria makĩgĩa na ũhoro wa kwaranĩria Jehova Ngai na bũrũri witũ nĩ ũgĩte na thayũ Jehova Ngai nĩ tondũ Mwathani rĩrĩa kwĩna thayũ Jehova Ngai nĩ ũkomandaga blessings ciaku Jehova Ngai thĩinĩ wa bũrũri Jehova Ngai na nĩkĩo nĩ tũragũcokeria ngatho Jehova Ngai tũgacokia ngatho Jehova Ngai nĩ tondũ wa ciana citũ Jehova Ngai ciakouma thukuru-inĩ Jehova Ngai cigĩthoma Jehova Ngai ona ũhoro wa arutani ona tũracokia ngatho Jehova Ngai kĩrĩa kũmeka wega Jehova Ngai tũgacokia ngatho Jehova Ngai nĩ tondũ wa kanitha ũyũ witũ wa Presbyterian Jehova Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe kamweke Jehova Ngai gagũkaga gũkũmatha Jehova Ngai gagũkaga gũgũcaria Jehova Ngai nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe Jehova Ngai ona makĩria nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ Jehova Ngai ona makĩria Jehova Ngai nĩ gũtũhe mĩhũmũ ya mwĩrĩ Jehova Ngai nĩ tondũ ithuĩ tũtarĩ nawe Jehova Ngai tũrĩ o rĩũmba tu Jehova Ngai no rĩrĩa mĩhũmũ yaku yoka thĩinĩ witũ Jehova Ngai nĩ tũgĩaga na ũhoro wa gũkũra Jehova Ngai nĩ tũtuĩkaga ciũmbe njerũ Jehova Ngai mahinda maya Jehova Ngai nĩ tũkũririkana bũrũri witũ Jehova Ngai tũkaririkana President witũ William Samoei Ruto Jehova Ngai na mũnini wake Jehova Ngai tũkaririkana atongoria othe Jehova Ngai kuma kũrĩ MP senators Jehova Ngai na MCA Jehova Ngai ona civil servant othe Jehova Ngai thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Jehova Ngai nĩ tũkũmaririkana Jehova Ngai tũkahoya mahinda marĩa maratungata thĩinĩ wa maobici macio marĩ Jehova Ngai matigatungatage tu na ũndũ wa mĩcara Jehova Ngai no magatungataga nĩ tondũ Jehova Ngai nĩ ũmaigĩrĩire ũigĩrĩrĩku thĩinĩ wa Jehova Ngai reke Mwathani mahinda marĩa andũ mathiĩ gũ seek service thĩinĩ wa obici icio Jehova Ngai magakuonaga Jehova Ngai nĩ tondũ magũkora andũ meharĩrĩirie Jehova Ngai Mwathani twaregana na ungumania thĩinĩ wa thirikari Jehova Ngai twaregana na roho Jehova Ngai wa corruption Jehova Ngai twetie waragania Jehova Ngai thĩinĩ wa maobici mothe ma thirikari Jehova Ngai ona polisi iria ciothe ingĩthondekwo nĩ thirikari Jehova Ngai reke ithondekagwo Mwathani cia kũguna andũ othe Jehova Ngai no itigakorwo cia kũmahinyĩrĩria Jehova Ngai Mwathani mahinda maya andũ marakaya nĩ economy Jehova Ngai Mwathani we nĩ thondekaga economy rĩa bũrũri rĩkagarũrũka Jehova Ngai nĩ twagweta Jehova Ngai nĩgetha kũgĩe na revolution thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Jehova Ngai na economy rĩtuĩke rĩa kwagĩrĩra Jehova Ngai nĩ tondũ mahinda marĩa rĩagĩrĩra Jehova Ngai youth nĩ monaga mawĩra Jehova Ngai ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩra andũ nĩ mahotaga kũ-afford daily blood Jehova Ngai twagweta Mwathani nĩ tondũ we nĩ wĩkaga Jehova Ngai twanakuona Mwathani wĩkĩte Jehova Ngai ona rĩu nĩ ũkũharũrũka thĩinĩ wa bũrũri witũ Jehova Ngai Mwathani tũkaririkana Jehova Ngai kũrĩ andũ arwaru Jehova Ngai kũrĩ andũ maracaga thĩinĩ wa itanda Jehova Ngai cia thibitarĩ Jehova Ngai ona mo marĩ mĩciĩ-inĩ Jehova Ngai ona mo nĩ mokĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ Jehova Ngai nĩgetha magũcarie Jehova Ngai Mwathani tambũrũkia guoko gwaku kuohania Jehova Ngai nĩgetha magĩe na ũhoro wa kwĩgwatĩra ũhonio Jehova Ngai na arĩa mamatungataga Jehova Ngai kuma kũrĩ nurses ndagĩtarĩ Jehova Ngai ona arĩa mamatungataga kĩateka thĩinĩ wa mĩciĩ yao Jehova Ngai maririkana no kirĩrĩrie kũmeka wega Jehova Ngai Mwathani marathime Jehova Ngai tũkaririkana ciana citũ ci thĩinĩ wa macukuru Jehova Ngai mahinda maya maragĩthagathaga gwĩka igeranio cia mid-term Jehova Ngai Mwathani ona magĩũka mid-term Jehova Ngai no tũrauga nĩ wega nĩ tondũ nĩ mamenyereire kuma rĩrĩa mahingũrire Jehova Ngai ona rĩu magĩũka Mwathani mid-term Jehova Ngai ona magĩka igeranio ciao Jehova Ngai maririkana na njĩra ya mwanya Jehova Ngai twaregana
twaregana na ikuo thĩinĩ wa macukuru maitũ Jehova Ngai twaregana na ũhoro wa mĩtino magĩũka midterm Jehova Ngai komara hocio moru ũrehaga mĩtino Jehova Ngai magitĩre na thakame na mahithe harĩa matangĩoneka nĩ ngoma Jehova Ngai maĩkĩrĩra rũirigo rwa thakame yaku Jesu Kristo Jehova Ngai Mwathani tukaririkana Jehova Ngai kanitha ũyũ waku wegoreire na thakame yaku Jesu Kristo Jehova Ngai tukaririkana Jehova Ngai kũndũ guothe Mwathani ũrahoya mũthenya wa mothe Jehova Ngai twatie kĩrathimo gĩaku Jehova Ngai Mwathani makĩria tukaririkana kanitha ũyũ wa Presbyterian Jehova Ngai kuma kũrĩ moderate wa General Assembly Jehova Ngai ona Presbyterian ciothe Jehova Ngai arĩa matongoragia kũu Jehova Ngai na makĩria parish ĩno ya Karatina na mũtungatĩri witũ Jehova Ngai ona thĩinĩ wa kanitha ũyũ Jehova Ngai ũririkane elders ciothe Jehova Ngai deacons na atongoria othe ikundi Jehova Ngai kirĩrĩrie kũmeka wega Jehova Ngai reke matikanage makĩruta wĩra waku Jehova Ngai marathimaga Jehova Ngai marathime hamwe na famĩlĩ ciao Jehova Ngai nĩ tondũ nĩ wĩra waku mararuta Jehova Ngai ona amemba othe Jehova Ngai akanitha ũyũ Jehova Ngai kirĩrĩrie kũmeka wega Jehova Ngai na makĩria nginya rĩrĩa mararuta indo ciao Jehova Ngai ona rĩrĩa maroka kanitha gũkũmatha Jehova Ngai marathimaga nĩ twagũthaitha Jehova Ngai tukaririkana mĩciĩ itũ Jehova Ngai tukahoya thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Jehova Ngai nĩ tondũ rĩrĩa mĩciĩ yagĩa thayũ bũrũri-inĩ ũgĩa thayũ Jehova Ngai rĩrĩa mĩciĩ yagĩa thayũ kanitha-inĩ ũgĩa na thayũ Jehova Ngai tukahoya thayũ waku kũu mĩciĩ-inĩ itũ Jehova Ngai tukahoya Mwathani ũtuĩke kĩongo thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Jehova Ngai nĩgetha Mwathani Jehova Ngai roho ũrĩa mũũru ũkaga Jehova Ngai wa kũrehe mbara thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Jehova Ngai twamũkĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Jehova Ngai twaregana na ũhoro wa ngũĩ thĩinĩ wa mĩciĩ Jehova Ngai twetie thayũ Jehova Ngai nĩgetha Mwathani ciana iria ciĩ mĩciĩ ĩyo Jehova Ngai cigakũra na thayũ waku Jehova Ngai tukaririkana Mwathani kũrĩa ciana cia ndigwa Jehova Ngai itarĩ aciari Jehova Ngai ciririkana Jehova Ngai Mwathani reke matikanage kĩndũ Jehova Ngai nĩ tondũ mahinda marĩa ũracereire mũtumia wa ndigwa Jehova Ngai ndaranatuĩka wa kwaga rĩngĩ Jehova Ngai ona matiriaga nĩ tondũ nĩ matongoretio nĩ njamba nene Jehova Ngai atĩ nĩ ũrĩmaheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ona gĩa kwĩhumba Jehova Ngai tukaririkana ayuthi aitũ Jehova Ngai arĩa maingĩrĩire ndawa cia kũrebia Jehova Ngai amwe makanyua ndohi ngananie Jehova Ngai Mwathani twamahoera Jehova Ngai arĩa marĩ jobless mahe wĩra Jehova Ngai mahe wĩra wa kũruta Jehova Ngai matige kũigĩrĩra bangi Jehova Ngai matige kũigĩrĩra ndohi njũru Jehova Ngai twaregana na ikuũ njũru Jehova Ngai cirehanagwo nĩ ndohi Jehova Ngai Mwathani twahoya manyotere o roho waku Jehova Ngai matige kũnyotera roho wa ndohi Jehova Ngai makonyotagĩre o we wiki Jehova Ngai na weka ũguo nguma na wacina ciaku Jehova Ngai twagetie Jehova Ngai ũthiĩ na mbere na gũtũrathima ta bũrũri Jehova Ngai ũthiĩ na mbere na gũtũrathima ta kanitha Jehova Ngai ũthiĩ na mbere na gũtũrathima ta Kristiano a kanitha ũyũ Jehova Ngai Mwathani twahoya roho waku oke thĩinĩ wa kanitha ũyũ Jehova Ngai Mwathani thengiũ nĩ tondũ nĩwambanĩrĩirie na ithuĩ Jehova Ngai thengiũ nĩ tondũ nĩũgũtuĩka kĩrĩkĩrĩro kĩega Jehova Ngai Mwathani mũndũ wothe ũkire na itanya Jehova Ngai tuĩka wa kũmũkinyanĩria Jehova Ngai arĩa mokire matitikĩte mĩrigo mĩritũ tuĩka wa kũmaũra Jehova Ngai arĩa mokire makĩenda kũhingĩrio ũndũ Mwathani Jehova Ngai mahingĩrĩre tondũ nĩ ũhotaga Jehova Ngai nake mũhunjia wa mothe Jehova Ngai twamaiga moko-inĩ maku Jehova Ngai ciugo iria ciothe angĩaria Jehova Ngai ciumĩte kanua gaku Jehova Ngai twaciamũkĩra na ũgooci Jehova Ngai twarerie tondũ nĩ tũĩ nĩ warĩte metha mbere itũ Jehova Ngai reke tũtuĩke a kũrĩanĩra Jehova Ngai Mwathani tũhoya pressure cia roho waku Jehova Ngai ĩgĩe na ithuĩ kuma rĩu na gũthiĩ na mbere Jehova Ngai na weka ũguo nguma na wacinarĩinĩ ciaku Ngai na tũngĩgacoka Sunday wengĩ no tũkauga nĩ wagĩrĩire Jehova Ngai thengiũ Mwathani tondũ nĩ wagĩrĩire Jehova Ngai twatiganĩria moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ amen Ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke tarĩa wendete we tarĩa wĩkaga gũkũ thĩ wĩkaga gũkũ igũrũ twamũcitũcia gũtũigana na tũhe mehia maitũ Twarĩ twage matwĩti ndugatutware magirio-inĩ
na ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩũndũ thamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo, tene na tene. Amen. Praise God. My name is Grace Macharia, and I'm blessed this morning. Mwathani agocwo, no tuthiĩte o wega, nĩ mahinda ma presentations, na tũkwambĩrĩrwo nĩ kwaya, halafu health board ĩharagĩrie. Praise God. Wamepotea na kina mama wengi wamepotea, ni kazi yetu kuwatafuta, ni kazi yetu kuwatafuta.
kazi yetu kuwatafuta. Ni kazi yetu kuwatafuta, ni kazi yetu kuwatafuta. Mbio, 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 tutangazeni. Mbio, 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 tutangazeni. Tutangazeni injili ya Bwana, tutangazeni injili ya Bwana. Ae, mbio, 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 tutangazeni. Mbio, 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 tutangazeni. Tutangazeni injili ya Bwana, tutangazeni injili ya Bwana. Ae, mbio, mbio, tutangazeni. Mbio, mbio, tutangazeni. Tutangazeni injili ya Bwana, tutangazeni injili ya Bwana. Good morning, church. We are singing tensi number 80. Wamwendea Yesu kwa kusafiwa. Kuoshwa kwa damu ya kondoo, neema yake umemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi uonye upendo, umeoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi uonye upendo, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu ya kondoo, yako kwa msulubi wa makazi, umeoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi uonye upendo, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
mavazi yafuliwe kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo. Ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo. Ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Na uoshwe kwa damu ya kondoo. Uoni kijito cha tiririka, na uoshwe kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo. Ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo. Ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo. Ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Thank you muno choir in general ona men choir. Ngai nĩ akenagio nĩ ũgoci witũ, koguo nĩ tũragatha Ngai. Nĩ ihinda rĩa health board, halafu Annabel na Wangui meharagĩrie. Mũndũ wothe ũrutaga wĩra thibitarĩ. Endelea Israeli manyitetwo memegwate arĩa manyitĩte mameraga tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩhore mũtũkenie. Kaimoto,
mahinda ma Annabel na Wangui. Praise God. Praise God again. My name is Gabriela Wangui Masharia. Praise God. Praise God again. My name is Annabel Wanjir. Praise God. Praise God again. My name is Aria and we have a song. Salama ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo. Salama ndio asili ya mema, nikatua
furahini papo. Msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo wako. Mimi nina uzima, furaha daima, njoni kafurahini papo. Furahini papo. Msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo wako. Nina uzima, furaha daima, njoni kafurahini papo. Bwana asifiwe kanisa. Mwathani agocwo. Tukire tugoce Jesu. Tondu ni atuhete mihumo ya muoyo. Tumugocete kiumbe ki muoyo. Tahe ucio ungi high five mwire wi murathime. Ucoke uhurira Jesu ruhi rwega tugoce. Aya makofi. Yeah.
na gĩtĩo kũrĩ Ngai nĩ tondũ nĩ twagoca na ndĩrauga nĩ akenagio nĩ ũgoci witũ. Nĩ mahinda ma kũnyitwo ũgeni na kwanĩrĩrwo marĩa marĩ ho nĩ Elder Moshe. Mwathani agocwo, Ngai akumio, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, ona gwata mahinda maya Ngai no mwega. Rĩtwa rĩakwa nĩ Elizabeth Ngima wa Moshe. Yesu nĩ mwathi na nĩ mũhonokia wakwa. Nĩ nguoya mweke ũyũ ndĩmũnyite ũgeni inyuothe mũkire thĩinĩ wa kĩũngano gĩkĩ nĩgetha tũcemanie na ithe witũ. Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na acoke amwĩke wega. Nĩ nguoya mweke ũyũ naguo nyite ageni arĩa othe matũgeneire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ ngũmoria na gĩtĩo marũgame nĩgetha tũmanyite ũgeni na njĩra ya mwanya. Ko wĩ hau na wĩ mũgeni tĩkĩra kũrũgama. Twĩna brother hau, twĩna ageni aingĩ, thiĩ na mbere na kũrũgama. Tũkenete nĩ inyuĩ gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Akorwo gũkũ gũikara tũgũkũria wĩyandĩkithie na wabici itũ, nĩ gũkora secretary waumĩra mũrango ũyũ na ũkwandĩka kũrĩa district ĩrĩa ũrĩtungatagĩrwo thĩinĩ wayo. Angĩkorwo rĩo gũkũ nĩ ũndũ wa ũmũthĩ tu, twagũtũmana ngeithi cia wendo wa Mwathani. Kai tũ appreciate ageni acio othe. Nĩ ngũnyita ũgeni arĩa maratwĩrorera ng'enda-inĩ, onao maigua nĩ manyitĩtwo ũgeni thĩinĩ wa service ĩno. Ngai amarathime na meke wega. Nĩ kũnyita ũgeni mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Peter Njage Mwanĩki kuma Kĩangai Congregation, Kĩangai Parish. Ũigua nawe wĩ karibu mũno thĩinĩ wa Karatina, thĩinĩ wa Kikuyu service. Ngai akũrathime ũgĩtũtungatĩra kũringana na ũrĩa Ngai akwĩrire ũtũtungatĩre, na ithuĩ nĩ tũgwathĩka tondũ wa mũgambo wa Ngai. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ke tũnyite ũgeni mũhunjia witũ na heart clap. Kũnyita ũgeni group on duty nĩ health board. Karibuni sana thĩinĩ wa kĩgongona. As you read the service, Ngai amũrathime na inyuĩ na mwĩke wega. Kai tũma appreciate. Next Sunday tũgatongorio nĩ JPRC. District fellowships. District citũ igacemania ta ũũ mũthenya wa Wednesday. Nĩ Shalom. Shalom igacemania kwa Elder Gabriel Wainaina na 11. Neema nao magacemania wa Peter King'ori aikaraga Karedondo Shopping Center 5 p.m. Thursday twĩna district ya Macedonia tũgacemania gwa Cecilia wa Irimũ aikaraga Japo na tũgacemania thaa 10. Emmanuel magacemania mũciĩ gwa Charity Maina aikaraga gĩa Kairũ 5 p.m. Friday tũgakona district ici Ebenezer magacemania kwa Esther wa Moyo aikaraga at the far end of gĩa Kairũ magacemania 4:45 p.m. Otugi magacemania mũciĩ kwa Faith Franklin aikaraga harĩa Hope Praise Building magacemania thaa 11 tigĩtie 15. Jerusalem magacemania mũciĩ gwa Charles Maina aikaraga Kĩangogoyo magacemania thaa 10:30. Jordan magacemania gũkũ kanitha-inĩ na marero magoka marĩ othe nĩ ũndũ wa kwĩharĩrĩria icera rĩa mũtungatĩri. Baraka District magacemania mũciĩ kwa Nancy wa Ngare wa Njohi aikaraga Mathaithi magacemania thaa 11 tigĩtie 15. Peniel magacemania mũciĩ kwa Jane Mwĩhaki aikaraga kũrĩa Jamaica 4:45 p.m. Shunem magacemania mũciĩ kwa Helen Wanjirũ oĩkaine na rĩtwa rĩngĩ wa Matwin aikaraga opposite kanitha ũyũ magacemania 4:45 p.m. Tumaini magacemania AP Chapel thaa 11 tigĩtie 15. Bethlehem magacemania mũciĩ kwa Alice Wago aikaraga gĩa Kairũ next to Riverside Shop thaa 11. Matangatho macio mangĩ
All Ladies Fellowship nĩ mũthenya wa ũmũthĩ thaa 8 kũrĩa kanitha witũ wa Siloam megũcemania thaa 8. All ladies in the house macemania kũu, na atumia guild arũmĩrĩri nĩ marerwo nĩ megũkorwo na mũcemanio mũnini na parish minister thutha wa fellowship ĩyo. Nĩ gũgakorwo na induction service ya mũtungatĩri ũrĩa ũratũire gũkũ wĩtagwo Reverend Chege mweri 10 March 2024 kũrĩa Gateway Parish. Arĩa mangĩenda gũgathiĩ nĩ mekũrio na gĩtĩo meyandĩkithie kuma ũmũthĩ kinya mũthenya wa Wednesday nĩyo deadline, na marerwo nĩ members ya kanitha ũyũ only, ũguo ũtigoke andũ angĩ a kanitha ũngĩ o kanitha ũyũ meyandĩkithie kuma ũmũthĩ nginya mũthenya wa Wednesday, nĩgetha logistics cia traveling ihote gwĩkwo. Ngai amũrathime mũgĩka ũguo. PCMF nao nĩ maratũmenyithia mena indo marendia tai, baji, calendars na indo ingĩ ta icio. Nĩ mũgũciona harĩa nja mũkiuma nĩ mũkuona Wambu nĩ kũmwenderia. Kuma kũrĩ PCA Tumutumu Hospital nĩ maratũmenyithia atĩ nĩ magakorwo na men only free medical camp kana free medical camp ya arũme atheri gũkũ Karatina kanitha-inĩ ũyũ mweri 23 February 2024 na ĩkambĩrĩria thaa 1 ya rũcinĩ. Services menacio nyingĩ iria magakorwo magĩtungatĩra arũme nacio. Gũgakorwo na gwĩcheki mwĩrĩ nĩyo medical consultation, ũhoro wa magego, maitho, blood pressure, blood sugar, weight, renal and kidney check-up na maũndũ mangĩ ta macio. Koguo arũme othe nĩ marorio magoka nĩgetha macekwo ũgima wao wa mwĩrĩ. Hau nĩho tũgũkinya matangatho ma ũmũthĩ. Ngai atũrathime tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩake na tũke wega. Amen. Thengio mũno nĩ mahinda ma gũtongorio harĩ kũhoera ciana na kumbũra wĩtĩkio nĩ Elder Gacheru. Mwathani arogocwo. Ndiraga kwaria nĩgetha nyone kana aciari nĩ maigua nĩ ihinda rĩrĩkũ nĩgetha ciana mũkĩrehe nĩgetha tũcitware mbere ya Ngai na mahoya. Jesu nĩenda twana tuothe gandete na ngoro twana twaku no ta tũmwe kwa Jesu. Jesu nĩenda twana tuothe tũrĩ thĩ. Jesu nĩenda twana tuothe. No ta tũmwe kwa Jesu. Jesu nĩenda twana tuothe tũrĩ thĩ. Aciari tũrũgame nĩgetha tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ, waciarirwo mũirĩtu etagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuo, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Ithe mwene hinya wothe nĩ akoima kũu, oka gũkũthĩacithia arĩa me mwena arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo iguano andũ arĩa atheru, nakuo kwoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo,
turagucokeria ngatho tukenete ma ni undu wa irathimo ciaku nyingi iria baba turathimaga nacio ati ithue ndu turathimaga ni undu uria turi ehokeku tu nĩ tha ciaku Ngai utukinyanagiria na riu nikio turanyiha nyarĩrĩ ciaku tukihera mehia na mahitia mothe Mwathani Ngai tukwihagiria ni tondu ni tukwihagiria tukimenyaga na tutekumenya na Mwathani tondu wa utugi waku twakuhoya ututherie nigetha utwitikire uthio-ini waku Ngai ni wega ihinda-ini riri turarehe ciana ici mbere ya moko maku Mwathani ni tondu guoko gwaku Ngai ni kuri hinya wa kugarura ona wa gutua mundu kuringana na wendi waku Mwathani na nigetha Mwathani ciana ici thutha-ini ikaumbura wihokeku waku Ngai uria uri wa magegania nikio turakuhoya umarigicerie na thakame yaku theru ruirigo ruri hinya rutangi momorwo ni thu nigetha mature mahotanite ona mahotanirwo niwe Ngai njira-ini ciao ciothe Mwathani Ngai twakuhoya uthie na mbere na kumagitira mari hamwe na twana turia tungi magithaka ona mari cukuru Mwathani Ngai magithomithio ni arutani Ngai tura uri Ngai wao mahinda-ini me mothe ona mari thiini wa cikaro-ini ciao hamwe na aciari ao Mwathani no turakuhoya uture urio hamwe nao mahinda-ini mothe Ngai ona waciari aria Ngai urathimite na ciana ici baba nao no turamaneana guoko-ini gwaku Ngai nima Mwathani Jesu utari hamwe nao ona matingihota gukurerera ciana ici Jesu tubura Mwathani Ngai umahotiritie nakio kiria gitangi tikirika ari ureri uyu wa ciana ni twakuhoya ureke kiremere o karakara ciugo ciothe mangiaria njuru Mwathani irwaga gukinyanira kuri ciana ici uroreka ciana ici cigaire kirathimo nigetha guka mbere ya kigongona giaku Ngai ati gutikana tuike gwa tuhu matuko-ini mao ma thutha-ini makamenya ati ni kuri Ngai wigaga ciiraniro na Ngai ukinyanagiria nigetha makuone nginya ukoro-ini wao ati otoria Daudi augire ati ndari ona urio kwihokete atiganeirio mathina-ini kuma ari munini na riu ni mukuru ati Ngai ni akuonete reke Mwathani onaya magakuona uri hamwe nao mahinda-ini mothe Jesu ni wega Ngai ni undu wa rutani thengio Ngai ni undu wa ugi munene wikirite thiini wao ati nigetha mauneane kuri ciana ici Jesu ona otwa maneana guoko-ini gwaku Jesu thie na mbere na kumarathima meke maundu mega na mautugi ona oreke riria magwita Ngai ukametikaga no ukamaiyuriria na wega waku Ngai riria manyihanyihirwo Ngai twakuhoya maiyuririe ni tondu riria mari gitingia mangirutira ciana ici Mwathani mangiruta kiria gitagiriire o kiria gitegukuria ciana ici thiini wa wega-ini waku no maiyuririrwo Ngai ati maheanaga ciugo iri na mutarariko mwega ciugo iri na anointing iria yumanite na kuri Ngai na maundu mothe magakinyanira makagociria ritwa riaku ni wega Ngai ni tondu ni utwenda na ni uturumbuyagia na ni uiguaga makaya na mathaithana maitu na ni twetikia ni watuigua na ni watu amen muri arathime ni Ngai na muthie thiini wa church school Nĩ mahinda ma mathoma tuguthomera o mafuatanite ria mbere kuma maundu ma Alawii 27 turutie 30 nginya 34 tuguthomerwo ni Karo ria keri ni Malaki 3 nginya 12 tuthomerwo ni Lilian. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Ithoma ria mbere tukuriona maundu ma Alawii 27 kwambĩrĩria kamuhari ka 30 nginya kurikia. Ndĩramuthomera njĩtagwo Wangeci wa Ndung'u. Jesu nĩ Mwathani. Ke twambĩrĩrie. Ningĩ-rĩ, indo ciothe cia bũrũri wanyu ona ingĩkorwo nĩ mbeũ ciaguo kana maciaro ma mĩtĩ yaguo, gĩcunjĩ gĩa 10 gĩacio nĩ kĩa Jehova,
kiu nĩ kĩamũrĩre Jehova. Na rĩrĩ, mũndũ angĩtuĩka nĩegũkũra kĩndũ ona kĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩu arutaga gĩa 10-rĩ, nĩ kuongerera akongerera gĩcunjĩ kĩngĩ gĩa 5 gĩa thogora wakĩo. Na rĩrĩ, gĩcunjĩ gĩothe gĩa 10 kĩa rũũru rwa ng'ombe kana mbũri-rĩ, nyamũ o yothe ya kũhingia 10 ĩkĩhĩtũkĩra rũthanju-inĩ rwa mwene agĩcitara-rĩ, icio nĩcio ikarutĩrwo Jehova ituĩke gĩcunjĩ gĩa 10. Na rĩrĩ, mũndũ ndakanatuĩrie ĩrĩa njega kana njũru kana akũranie, na angĩkamĩkũrania ona atĩa, icio cierĩ, ĩyo ĩkũranĩtio nayo ona ĩyo ĩngĩ nĩ ĩgatuĩka nyamũre harĩ Jehova, icio itigakũrĩka ona atĩa. Macio nĩmo maathani marĩa Jehova athire Musa makoniĩ ciana cia Isiraeli o kũu kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai. Injili iendelee. Mwathani agocwo kanitha. Ndĩtagwo Lilian wa Maina. Jesu nĩ mwathani. Ithomo rĩa kerĩ rĩ kuma Malaki 3 kũrutia kamũhari ga 6 nginya ga 12. Tuthome. Nĩgũkorwo niĩ ndigarũrũkaga, na nĩkĩo gĩtũmĩte mũtũũre mũtarĩ mwaninũkio. Inyuĩ ariũ a Jakubu, kuma o matukũ ma maithe manyu-rĩ, mũtũire o mũgarũrũkaga, mũgatiga kũrũmia mĩtugo ĩrĩa nduĩte ya kũrũmĩrĩrwo. No rĩrĩ, Jehova mũnene wa ita ekũmwĩra atĩrĩ, njokererani na niĩ nĩngũmũcokerera. No inyuĩ mũragia atĩrĩ, tũgũgũcokerera atĩa? Anga mũndũ ahota gũtunya Ngai indo ciake? No inyuĩ nĩ mũndunyaga indo ciakwa. Ningĩ mũgacoka kũũria atĩrĩ, nĩkĩ tũgũtunyĩte? Nĩ mĩhothi ya gĩcunjĩ gĩakwa gĩa 10 mũndunyaga, ona indo ingĩ iria ndutagĩrwo mũrĩageke mũkagwatwo nĩ kĩrumi. Tondũ inyuĩ a rũrĩrĩ rũrũ, inyuothe nĩ inyuĩ mũndunyaga indo ciakwa. Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ, nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe mũite ikũmbĩ rĩakwa, nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Na mũndorie ũguo muone ũrĩa ona niĩ ngwĩka. Muone kana ndingĩmũhingũrĩra ndirisha cia igũrũ. Ndimũikũrũkĩirie kĩrathimo kĩngĩ, o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Ningĩ njoke ndĩmũkũmĩre cianangi indo, nĩguo itige kũnũha irio cia mĩgũnda yanyu. Na mĩthabibũ yanyu ĩ mũgũnda ndigacoka gũita maciaro mayo matarĩ merũ. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Kamũhari ka mũico. Nacio ndũrĩrĩ ciothe ikamũtua nĩ ũndũ mũrĩ a bũrũri ũrĩa ũkenagĩrwo makĩria. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Ngai arathime ithoma rĩake. Tũkũrũgama na igũrũ nyĩmbo njerũ 427 iria ngũrũ 212 nĩgetha tuĩte mũhunjia. Waini onarĩo Jesu nĩetereire rĩrĩa tũkagera tũkamũrehere magetha maitũ nĩ twarehe mata tũgakena mũno twamũrehera twarehe mata tũgakena mũno twamũrehera tũhande riũa-inĩ ona ciĩruru-inĩ ona kũrĩ matu kana kwĩheo marĩkia kũgetha na
na mutugi nituoka kiungano-ini giki giku twikirima-ini giki gia Karatina Mwathani tukienda gukwambararia na tugigutiaga ni wiharirie kwaria na ngoro citu muthamaki wa thamaki riu ni ndeneana kuri we Ngai nigetha uhuthire ukirathima ndungata ciaku na nie ndathima tukima thiini wa gikaro giki tuinuke andu arathime na andu makinyaneire kona tondu we wi Ngai thiini wa Kristo Jesu towe ni gitwacokia ngatho amen tuikare thi Bwana asifiwe. Mwathani agocwo, Bwana apewe sifa. Ritwa rĩkeneire mathaa maya ma thaa thita tondu wa wega wake no tugi wake iria anginyĩirie. Bwana asifiwe. Nyumĩte kũndũ gwĩtagwo kĩa Ngai ti kũnene na ndungataga ta cacero ndakuo. Amen. Ndiratũmĩtwo na ngeithi nĩ mũtungatĩri wa gwitũ etagwo Reverend Wachira na ndatumwo na ngeithi nĩ ndatumwo na ngeithi nĩ district ĩrĩa ndeithagia na still ndomirwo na ngeithi nĩ my wife na gacuwe kamwe ngoragwo nako nĩmwamũkĩra. Bwana apewe sifa. Nĩ njũkĩte gũkũ na gĩtĩo kĩa mama wa ng'ombe nĩ mũmũĩ. She is my cousin. Bwana apewe sifa. Na ndoka nĩ ndomirwo na ngeithi nĩ mũtungatĩri wa gũkũ tuma nake nĩ mwaciamũkĩra. Bwana asifiwe sana. Ndigĩũkĩte gũkũ nĩ ũndũ Mwathani nĩ athanĩte thikaga tũtienda gũtuĩka ta Jona. Bwana apewe sifa. Ndigĩũkĩte na njĩra ĩyo ya gwathĩka. Niĩ thomithĩtie mĩaka 30. Muciari. Bwana asifiwe. Ndoka o kumuririkania ciugo mwana thoma thiini wa gikaro giki kana mundu anaigua igithomithio handu hangi kana no kaigua media-ini ndoka kurehe kiugo kiu guku ti undu gitire kuo no ni undu Ngai arenda turirikanio. Bwana apewe sifa. Na topic ito kana kiria gitumite njuke guku na ndiukite tondu wa tene muremetwo ni gwika uu no buku ya Ngai yugaga atiriri njiraga okaingima ndeto cia Ngai cia muoyo menye gitumi gĩacio ndeto cia Ngai cia muoyo. Amen. Ndoka o kumuririkania tondu maundu maria mwikite guku Karatina ndiri na nganja ati 70% yanyu ni moe gutungatira Ngai na icunje ciao. Haleluya.
70% ni moyo gutungata Ngai na icunje ciao. No ni hari gacunjĩ oro kanini ga 30%. Ndĩngĩenda gũthomithia na ndĩngĩenda kũmaririkania. Jesu akĩheana ngerekano akiuga atĩrĩrĩ, mũndũ angĩkorwo na mbũri 100 rĩgima-rĩ, yũre ĩmwe-rĩ, atigaga icio ingĩ ciothe akarũmĩrĩra ĩyo nĩyo ĩndehire nĩgetha iconye kwa Baba ciothe. Hallelujah. Koguo my topic today is tithing. Tithing. My topic today is nĩtwo nĩ njuma gũkũ thĩinĩ wa gĩthomo kĩa English na ndinona andũ aingĩ magĩũka haha kana haha na ti kwenda rĩngĩ no gũkorwo nĩ kũrigwo. No rĩrĩ ona ũngĩaga gũka kiumia gĩkĩ-rĩ, ndwagĩrĩirwo gũtikũnina ta mweri mũgima ũtarĩ woka kũrehe gĩcunjĩ kĩa andũ gĩa 10. Tondũ nĩ rĩrĩ, Bwana asifiwe, Jesu akumio thĩinĩ ya Jehova. Ugai ũguo thĩinĩ yaũ, thĩinĩ ya Jehova gwata indo iria ciyũire kuo mabũrũri mothe. No mũhaka nĩ ũndũ wa andũ arĩa marĩ mũrĩma. Nĩ ngũkĩringĩrĩria. Hey, jamaa wa shambani hawiki wapi? Hawiki mjini. Mjua mimi ni mtu wa shambani. Saa ingine sitaweza kuwika hapa wajua hapo ni mjini. Hallelujah. Thĩinĩ ya Jehova. Thĩinĩ yaũ ũrĩa yothe igana kũrĩa gwĩtagwo North America, Canada, USA, Mexico, Brazil, Colombia, South America, gũkũ guothe no kwa Ngai. Mwathani agocwo. Kũrĩa thũngũ maikara gwĩtagwo Europe, France, Germany. Hallelujah. Italy na kũu guothe nĩ kwao. Ona mahana ũrĩa mahana nĩ a Ngai. Kũrĩa Israel haha ũguo, Vietnam na kũrĩa kũngĩ nĩ kwao. Afrika yothe ĩrĩa ĩragwo nĩ andũ airũ, ona maira nĩ a Ngai. Kũrĩa Morocco, Libya, Tunisia, gũkũ South Africa guothe nĩ kwao. Kũrĩa mĩtoka yumaga gwĩtagwo gwa Japan na China. Hallelujah. Na Ukraine andũ hao ũguo. Na India kũrĩa andũ mathiaga thibitarĩ. Na Australia guothe nĩ kwao. Thĩinĩ ya Jehova. That is Psalms 24 verse 1. Atĩ thĩinĩ yao andũ a Karatina, Kenya nĩ ya Ngai, Nyeri County nĩ ya Ngai, Mathĩra nĩ kwa Ngai, gũkũ wodi ĩno nĩ ya Ngai, ona we wĩ wa Ngai, ona niĩ ndĩ wa Ngai, kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩ kĩa Ngai, hinya wakwa nĩ wa Ngai. Hallelujah. Ona ndaraiha, ndakuĩha, ndatunguha, ndacekeha, ndohĩga, ndakĩga, ndĩ wa Ngai. Bwana apewe sifa. There is no compromise. Niĩ ndĩ wa Ngai, niĩ ndĩ wa Jesu wakehoma, nake nĩ wakwa kũna, ndirĩ njiriri ngoro-inĩ, rĩu tũrĩ ũmwe Jesu na niĩ. Amen. Ndakwĩra wĩ wa Jehova, ũkire ũguo tondũ wĩ wa Jehova. Kĩongo kĩu gĩaku nĩ kĩa Jehova. Magego macio maku nĩ ma Jehova. Magego macio maku nĩ ma Jehova. Magego macio maku nĩ ma Jehova. Wewe wa Jehova. Ona mũgũnda ũrĩa ũtigire na ngari, ũtigire na ng'ombe na mbũri, macani na kahũa na mĩgũnda nĩ cia Jehova. Hallelujah. Nĩkĩ wĩna kĩo ũtaheirwo, ndirĩ ndĩna kĩo itaheirwo, menya
ohane ta utaheirwo gocithagia Ngai kiria wenda kio tigiaku. Genesis chapter 2 verse 15. Akorwo thĩ nĩ ya Jehova rĩ, who am I? I am just a caretaker. I am just a caretaker. Na uciekire kau haraka fa haraka. Nie nawe, we are care. Na take more than 3 minutes nĩ ũkũgera mũciari. Na tondu we nginya cũcũ wanyu arĩ ho ũgĩra cũcũ. Who am I in the presence of God? Niĩ ndĩ caretaker. Wakora kĩa Ngai, I am a care. Ndagũkora Karatina ũkĩendia bucĩri, ngamenya you are a caretaker. Ndagũkora thoko-inĩ, ngamenya you are a caretaker. Wakora ng'ombe-inĩ, macani-inĩ, kahũa-inĩ, just know I am just a caretaker. Hallelujah. Who are you? Indo nĩ ciao. Ona wakora buroti ndĩna buroti cigana ũndũ mũna, they are not mine. No kuohetwo tu nayo oka kũu, but I am just a caretaker. Ĩratagwo we are just caretakers. Ti citũ indo, ti ciao, ti citũ. Ona ũhiu ũrĩa waku wĩ mũnaguo wa mwĩrĩ, ona ũgĩ, ona kĩ kana kĩ, no kũneonetwo ũtuĩke caretaker. Hallelujah. Ũtuĩke caretaker. Riboko tarabaza. Ũtuĩke caretaker. Kwoguo cha kujivunia sina. Gũtirĩ ũndũ ndĩngĩtĩĩra naguo. Njũkĩrĩra gakari getagwo KBK 414K. No na kĩrĩa kĩnene ndĩrona harĩa you are just a caretaker. Ona we ũkire na boda ti yaku, you are just a care. Ona ũkire magũrũ, you are just a care. Nĩkĩ we nakĩo ũtaheirwo. When you are at home, rĩrĩa we mũciĩ ũkamenyaga atĩrĩrĩ, you are just a care. Wewe na mũthuri, you take care of that man. Wewe na mũtumia, take care of that wife. Wewe na ciana, take care. Werota, take care of that district. You are just a caretaker. Hallelujah. Wĩra ũrĩa ũhetwo, ndamwĩra niĩ ndarĩ mwarimũ mĩaka 39. Ndambĩrĩirie gũthomithia 1982. The principal kĩa Ngai secondary school. Ngai akĩhe mĩaka 3 thomithia the principal secondary school. Akiona ndirahotana na rũu rwa secondary, ngĩtwarwo primary na ngĩtĩkĩra. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Ndĩrarigĩrĩirie ndĩ head teacher mĩaka 22 na ndĩrarigĩrĩirie kũrĩa Ikamba kũrĩa Dinocolized. Amen. Ndĩrarigĩrĩirie Ikamba. Hallelujah. No rĩrĩ kũu guothe I was just a caretaker. Tondũ ciana itiarĩ ciakwa, cukuru ndiarĩ yakwa, ona kũrĩa ndĩ kuo rĩu ti gwakwa, kwĩna mwene. I'm just a care. Nyũmba ĩno nĩyo thamaki ndĩkĩaga watho, amethũri nĩyo aingĩ. Nyũmba ĩno ya baba rĩ, caretaker rĩ, no mũhaka igua ũrĩa Ngai arenda. Hallelujah. Agakiuga atĩrĩrĩ, we caretaker. Akarĩkanaganire mũno gaka. We caretaker. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, thĩ nĩ yakwa. No nĩngũkwĩra atĩrĩrĩ, watara mbia ciaku rĩ, watara kenda rĩ, ya ikomiti yaku, tũgakĩrwo atĩrĩrĩ, Leviticus kana ĩtagwo na Gĩkũyũ, Maũndũ
ma Alawii maũndũ mao ona inyuĩ mũrĩ Alawii 27 mũhari wa 30 atĩrĩ gĩcunjĩ gĩa 10 gĩcunjĩ kĩa ndũĩ gĩa indo icio mũnengerete 10% is holy. 10% is holy. Oya, kakudora huu. Na uke haha. 10% is yechuje yechomi tikiaku kiateka yechuje yechomi tikiaku otakuganira kaundu oya nakiatika lelo aterere 10% belongs to 10% belongs to who? Yechuje ya ikomi tigi akwa nekiao nekiagai na togo wiki it is 10% is holy. 10% is what? Mbona mwe hau? Nikarone haroneka. 10% is holy. Ndio ndikwenda kumunogia muno ritabo imwikare hanini. No ndikaraga ngimwitaga haha tukuhunja na inyui. 10% is hallelujah. This one is holy. This one is also each in the holy. Egetabayageke ehujeri area not yageta idonitare holy lekeleti akwa kanisa nyina wa Ruthu gekele kiao eta onyira wa Ruthu gekele kiao na gegeikara kwa nyina wa Ruthu gekele kiao geketi holy ne kia nyina wa Ruthu geke koguo na igona haule ciao ne ciao egeke na kole kiao ne ciao egeke na kole kiao koguo icio ciao ici ne cia nyina wa Ruthu. Nyina wa Ruthu, chukua vitu vyako peleka kwako nyumbani. You are a caretaker. No, this one is holy. Na ikorago KARATINA PCAE githe tiguai na igekuo ni ero ndakathambie ndiye kana iraga mucii ona ithambagirio guku ikaniko guku tondu cikaraga kuria holy. Hallelujah. Indo ici nĩ njega igũkũ gĩtambaya gĩkĩ ũngĩkora mũndũ akuĩte akaandĩka gwake rĩ agekĩra metha ya gwake rĩ ũngiuga ũcio haha nĩ hathiĩ hagathimwo tondũ rĩrĩ nĩ akuire indo nyamũre atwara kĩ ndĩngĩthiĩ kwa ero ndakore gĩkĩ na ti mũthenya wa kũhe andũ arĩa akũrũ gĩathĩ ndĩngĩmwĩra ero nda toco ũcio heo thĩ ũtarĩ wĩna kaũndũ kangĩ ũtarĩ haha ngĩthimwo rĩ tihe
Todo indo iria hore ciage gũkorwo nyũmba-inĩ ya Ngai. Na ndoiga atĩrĩrĩ, gĩcunjĩ gĩa 10 kĩu nĩ hore kwao nĩ kũ? Nĩ kũ? Gĩcunjĩ gĩa 10 kwao nĩ kũ? Nĩ gũkũ kanitha-inĩ. 10% is holy. 10% is gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ holy. Na kwao nĩ kũ? Koguo ngiri ĩrĩa ũrarĩ nayo kiumia gĩthiru, Ngai arakũhe ngiri ĩmwe. 10 rĩtirarĩ rĩaku. Ũkwagĩrĩirwo ũkĩoreirũkie gũkũ tondũ nĩkuo kwao. Nĩ igana? Wĩhũrĩre rũhĩ. When I was a teacher, when I was a teacher, I could listen to the pupils. Amen? Igana rĩmwe ti rĩaku. Ũkwagĩrĩirwo ũke narĩo gũkũ. We nayo ũrarĩ na 2,200 matirarĩ maku. Wakwagĩrĩirwo kũingĩra mũrango ũrĩa ũke na 200. We ũrarĩ na 10,000 ngiri ndĩrarĩ yaku. And so on, and so on, and so on. Mbaramba. Gĩcunjĩ gĩa 10 kĩigana atĩa? Kĩigana atĩa gĩcunjĩ gĩa 10? Na Kai nĩ njohirwo kĩho gĩa kameme gaka. No wega. When you go to Rome, do what is expected by the Romans. Mũgate ũyũ waneo care what? One of the caretaker okay. Anekera mũgate ũyũ tondũ nĩ mũthomu. Nyitĩra gaka. Ndũĩ. Gĩcunjĩ gĩa 10 gĩgakuone. Gĩkandanyithia. Gĩgatũtare. Tũtare. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nĩma ndĩraũgaya ũrĩa gĩkĩra tathi-inĩ nĩ kũhutio nĩ Jesũ. Mother, ici nĩ cigana? Nĩ 10. This is what we call 100%. Gaka nĩga tũkutia na thutha. Nĩguo? 100. Gaka nĩga kĩatĩka iganjara haha ũigĩte guo. 1 is 90, 80, 70, 60, 50, 40, 30, 20. 10 Gakĩũria atĩrĩrĩ andũ a Karatina. Mwathani agocwo. Ũngĩaga kũhũna ici rĩ, warĩa gaka nĩrĩo kũhũna. Kĩatĩka. Ũngĩrĩa ici wage kũhũna rĩ, warĩa gaka nĩrĩo kumiaga. Shidwe katika jina. Ũngĩkorwo ndũrĩaga ici na ndũrĩ watonga rĩ, wongerera gaka nĩrĩo gwaka makoroba Karatina. Angĩkorwo ndũrĩ wagũra bikibiki wĩna ici rĩ, wekĩra gaka nĩrĩo kũgũra ngari. Ndĩrarumana. Angĩkorwo wekĩra nguo ya 900 nduonagwo wĩ mũthaka rĩ, wekĩra nĩrĩo kuoneka wĩ mũthaka. Ũngĩkorwo wathiĩ kũrĩa kwa saruni na 900 ndũgemaga rĩ, ona wekĩra gaka ndũgema. Tũrĩthia akĩonera gĩtumĩtwo njuĩrĩ ũtai. Tondũ rĩrĩ ũtumirwo nginya cia Mwathani Jesũ. Owe nĩ kũthakara ũrathakara rĩ, ũiganagwo nĩ 90%. Gaka nĩ ka Ngai na nĩ kamũre na kwao nĩ PCAE kara. Gakwa gathiaga PCAE kĩa Ngai Church. District ĩtagwo Kĩahiti. Ndĩ wa district ĩtagwo ũguo. Nĩyo ndora gĩcunjĩ gĩakwa gĩa andũ. Ndũgatware kũndũ kũngĩ. Kũrĩa ũhoyagĩra, kũrĩa ũrathimagĩrwo, kũrĩa ndungata ya Ngai ĩrĩa ĩtarĩtio na wekoragwo. Nĩkuo mũndũ ekaga atĩa?
tikuoya gagoka nengagira kanyari na ng'ang'a. Shindwe katika jina moto ni alie kule atinda. Shindwe katika jina la Yesu. Ate pebiru otinage ate pebiru iharia. Pebiru. Ere ne moiganeti ere iharia eko. Ere ne iorete gutire goko pebiru eko. Oria kokole ari ekoro. Motiekera no ye yora moheana na kou konge. Na motikaheana ichi, moheana ichi ni josi yanyu. Gakalega PCAE Karatina Church Ogeokasate Waheo magana macio mere inyue muthire kuria ndabura ni mukonyo wago komagaka giri emwe ogekera ha okoiga kamate Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday ogekagirako ohau, amen. Atere, okakera tere, okagoinokie kwanyu, gotukanira na indo iria theru, indo iria nyamure, ogoka haha, raiboko tarabobozaya. Okoiga atere, mwathani, nedarehe, dire moici, dire motunyani, amen. Na lokalo malume, no ya romina ma, lokalo malume. Lokalo malume. Ona nukauta tigiti ho. Hallelujah. Nukaro marome. Nyodo kaidelete matigio. This is how it works. This is matigios. Amen. Ona dile de ahona. Nakato tiga koleke. Bring the whole tithe. Bring the whole tithe. Not matigio. Bring the whole. Bring the whole. Wakire hatu hota idiori. Maya ne matigio. Alai kamagyo no kire maya. You are disqualified. Bring the whole tithe. Bring the whole. In the name of the Father. In the name of the Father. Hey. Ha. Bring the whole tithe. Bring the whole time. Tuga kena muno twamurehere. Hey. Tuga kena muno. Ndakwira atiriri. Gikeno kiria mundu akenaga. Anenganira gicunjĩ gĩa 10 tondu ni atiga gutuika muici na mutunyani. Gikoro gikinene. Bwana pewe sifa. Tugaroga ko tugathie kondo gwetago kerumi kiroimako. Kerumire kiroimako. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli. Yao. Chairman. Nĩngũcenjia protocol please. Bwana mwathani agocwo. Nĩngũmũhoya aria mũgũkĩte mume thaa 7. Ndamuhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani Jesu. Munyongere 30 minutes. Nimukunyongera please. Nĩgetha ndigakinyie mũno. Chairman. Nĩjũĩ ndũkũndũ na consultation hii. No nĩ ndamuhoya nĩgetha ndigateng'ere ũndũ andũ matekwe understand. Ndĩkĩ ũguo. Andũ ake Ngai ago. Nĩjũĩ mũrĩ a biacara na mangĩ nĩ andũ nĩ no ndũgagĩthiĩ na gĩcunjĩ wona thaa icio ciakinya nengere friend yaku nĩ ekũrehe. Ndahoya heo tondu riu ndagika iria nguhetwo ni ciamani ndi ndagika twendi na ndikirikia atiriri kerumi kiroima ko amen kiroima rere thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere 2 tũthoma ũhoro wa mũthuri wetagwo Eli mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Eli mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Eli arĩ na nake mwanake ũmwe wetagwo Finehasi na ũngĩ wetagwo Hofini. Ndũkĩkora itukanio nĩ andũ me harĩa gũtikĩrĩ na ũndũ. Nĩ mũrona nĩ Eli, nĩ mũtirona nĩ Eli. Ndũtarona ũyũ nĩ Eli. Alikuwa na
kale ko kuhuthira ona ko ti kwa gekagirwo mchungaji mwaniki itawa improvisation mnafundisha CBC. Amen. Alikuwa na vijana wawili wajitokeze wa 30 years. Vijana wawili wa 30 years, hata tofauti. Hakuna mtu atajitokeza. Gai, anakeli 40 to 30 years. Gai, gotire. Hai. Wako kule juu. Pole vijana. Ni wavote ni ageuke. Uti mundu wavote goku mwanake munini. Kai wewe uko na miaka mingapi? Wewe uko na ngapi? Okay, 20 something, less than that. Less than that. Sorry. 20, 25 to that. Hata wewe sijui kama umefikicha. If my last born is 26. My last born is 26. Lakini amepata mwenyewe. Hallelujah. Ali nana kere kujeni hapa. Eli alikuwa na kijana. Letuge one fini hasi na ke one hofi na dehu. Riu anake aya mare ndurika mare ndui. Indo cia Ngai iria theru matiatietigagira iria nyamure macietigagira. What they used to do is, where are you? Yes, you are here. Mathondekithĩtie indo ciĩtagwo njobe. Ciĩtagwo kĩ? Njobe. Mathondekithia njobe rĩ, indo iria nyamũre rĩ, ta ndũĩ 10 pa mathiaga kũrĩa hingũra yo mũgũrũ. Tafuta ile kubwa. Mari na mũtugo mũru. Marĩaga indo iria nyamũre. Big piece. Mũndũ kamwe. Oya nyama nene nae. Na oyo. Amen. Indo nyamũre. Indo njĩkwatia. Indo nyamũre ta ndũĩ 10%. Makĩrĩa ona mĩgate haha. Mutiabiri kulia. Simukule. Kuleni. Sini demonstration tu. Chukua. Wanakula vitu takatifu. Marare idoje kuatia. Na matietekeretio kuria indo nyamure. No maheiro nĩ ithe. No rĩu nĩ kwĩyoera mareyoera. Gĩcunjĩ gĩa 10 andũ a Karatina mũndũ akae gũkeyoera. Gĩcunjĩ gĩa 10 ona gĩakorwo gĩgwaku mũciĩ ndũkeyoere nĩ ũkũgwatwo nĩ kĩrumi. Aya makĩyoera makĩrĩa magĩtunguha makĩgĩa hinya gũkĩgĩa mbara ya Israeli na Afilisti magĩthiĩ kũrũa mbara-inĩ. Thiĩi rĩu nĩ mũtiakĩhũna. Thiĩi cokai kũrĩa mũma. Marĩa indo nyamũre Mungu akakasirika sababu wanakula vitu takati. Ngai yake arakara acio mathiĩte mbara-inĩ kwa Afilisti magĩtũngana na thĩna. Riboko bashanda magĩtũngana na gĩthĩna kĩarĩho. Eli mũthĩnjĩri Ngai egwake nyũmba akĩrerwo ndũmĩrĩri atĩ ciana ciaku Finehasi na Hofini na ithandũkũ rĩa Ngai rĩa kĩrĩkanĩro nĩ rĩatahwo nao erĩ nĩ moragwo. Eli was 98 years. Alikuwa maketi mahali. Haleluya. Akĩiguerwo atĩ ciana ciaku nĩ cieka atĩa. Eli tondũ ndakananĩtie toguo njũkire kũmũkania. Eli ndaigua ndeto icio atĩ ithandũkũ rĩa Ngai nĩ rĩeka atĩa. Eli wakwa atĩ moiga atĩ oi mwate moiga ciana ciago itirĩ rĩu atĩ na ithandũkũ rĩa Ngai rĩa kĩrĩkanĩro rĩathiĩ nakũ rĩu Ramakatarabozikaya ayakaka
Rambakata. Horayama. Eri agekua. Eri agekua. Eri agekatia. Akuare. Hema ikeigwo kou. Nikore bururi mwega ma. Na tugetekia twawona. Magatora ona Jesu kwa. Ko. Nikore bururi mwega ma. Nyimbo ta icio ri cinaga kwina gikeno. Cinaga riria kwagia na ndiro. Kweri gukigia na ndiro ni undu wa andu kuria indo nyamure. Kwaku kurwagwa ndiro, kurwaga ndiro thiini wa ritwa ria Jesu. Waku kurwaga ndiro na wetekere gwathika kwaga kuheana indo iria nyamure nyumba-ini ya Ngai. Amen. Tiga guciiria. Bwana apewe sifa. Mutumia wa Finehasi ri ari thatiwe. Mundu wothe ni eke uguo ari we angalia hapa, angalia mwalimu. Mutumia wa Finehasi ari. Wacha utoto. Unafikiria mimi ni mtoto? Nasema hivi, kila mtu ari. Atumia akirudi mare kou makiona mutumia ucio ni anyitwo ni gathina na ari thatiwe. Akiambire kuigwa ruo rwa kugia mwana, makimutwara na hau keheri-ini. Na hau keheri-ini mutumia witu akigia mwana no da survive agikua. Gukwite andu aigana kundu kou? Aigana? Aigana? Atatu kana ana. Makiurania atiriri, mwana uyu egwitwo u? Guka endari ho, ithe ndari ho, nyina ni akua, mwana uyu egwitwo atia? Yeah? This side. Again? That side. Yeah? What is the meaning? The glory of Israel is no more. Depart. The glory of has departed from Israel. Riri uria andu a Karatina Ngai amuhumbite. Riri uria amuhumbite at individual level. Riri uria Ngai akuhumbite ndoka gukwira atiriri riri ucio no uminwo ni gicunji gia 10. That glory haria Ngai akwambararitie agagukinyia tondu ni waigua. I'm not threatening you. No tondu ni waigua, put it into practice. Ni undu Ngai ni akwira the glory might depart from you. Riri uria ndinaguo, riri uria winaguo, tondu ni waigua, reke riri ucio turi nawe. Amen. Tutikae gukandika ki ritwa riri gwaku mucii. Hallelujah. Bwana asifiwe. Nyaigana mate kuria ni mwaigua atia? Ni mwagitunguha no na nyu ni mwakua. Ni mwakeigua chamai no na nyu ni mwa ramakata raboza. Mwathani ndaguthaitha maundu macio matigekeke kuri ndungata ino. Mwathani ndaguthaitha mwathani maundu macio matigekeke thiini wa ndungata ino. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Nitwaima kwa heri uko tukaria rucio. Mwathani agoco. Bwana asifiwe. Malaki nake akiuga atiriri, mwari wa Malachi chapter what? 3. Malachi chapter what? Malachi chapter 3 verse 8. Nenywe modu nyaga indo ciakwa. Nenywe modu nyaga indo ciakwa. Dio ewe ogenda gutungana na muici kana mutunyani. Who do you prefer? Ogenda gutungana na muici kana mutunyani?
Wajua ungivangirwo indo ni mundu gutikina thina ciagareke tigana nacio. That one and the panga. Ungienda gutungana na muici kana mutunyani, Karatina ni kuria ici na kuria tunyani, ungienda gutungana nao. Who is more dangerous? Gutire no ni kuri mwegega. Kuri mwegega, there is a panga somewhere there. There is a panga. Ungienda gutungana na muici kana mutunyani. Muici akale mwega. When you are away, tari mwego uko, proti yaku utige irato haja no ikuo. Githe tiguo. Ucio ni muici kana mutunyani. Ucio ni muici si ndio? Haleluya. Riu kutakura gwakwa ni ndi na nguku cigana undu muna. Ndigikora ndi nitugethie cukani thaini ri. Mundu aingira kou arauta igiri kana ithatu. Ucio ni muici kana mutunyani. No tari ndahota kurugamio na haha etago ya kabudini. Na haha gaciaru na hau uguo. Amen. Ati what gang? Umako jabia Karatina na mutinga. Ithatiguo hii. Ucio ni mutunya? No kaida aratueta ici, aratueta ndoe. Malachi chapter 3 verse 8. We are robbing God. We are robbing who? We are robbing God. We are. The robber, by ha. We are robbing God. We are robbing. Pagaya moici ne iro ne moici. The fact is, I'm going to communicate. Oh, nayawa, ya curate. Malachi 3, we are robbing God. Mungu akituona, huenda andu a Ngai. Ta imagine mukite guku Ngai akona mwihumbite o. Mokete goko Ngai one muhana oguo. He? Ta imagine oguo neguo araika marakuona hana. Ti andu othe amwanyu. Na no maraina goko. He, Yesu ndahoya kurathimo niwe ndingiuma goko utandathimite. Yesu ndahoya kurathimo niwe ndingiuma goko utandathimite. Ndina kibanga ndingiuma goko. Rogera Jesu rogera. Ni urarogera Ngai, ni uramurogera, ni ureka maundu mothe ma praise on the worshiping. But the question is, who are you? Who are you? Who are? Ngai arotuteithia tugiuka nyumba ino ri. Tuke na gicunji kiria kiri giake. Araika mana tumwo guku moke mamurathime. Magakora andu mahana uguo. Ani Ngai gaka nawe na ndui iko iria ingi wena ici ciothe kenda na no urathikatana na gaka shindwe katika jina la Yesu. Mwale wa ithe witu muro ithe witu igano ni ici 90 githe tiguo hii gaka neana utige kubatithio ritwa ritari riaku. Ngai ta imagine ukibatithio kiritwa kithuku o ni undu wa kanyamo kaigana o. Riu andu acio no marerwo atiriri, you are cursed. You are muhari wa kenda Malachi 3:9. Malachi 3:9 ndio igatia. Ni kwandika haria Malachi 3:9. Malachi 3:9. You are cursed with a curse. Cursed with a what? Curse. Leo tukiri arume
We are cars. The church will be there today. It is from our cars to what? Through? They took care of Tiwega. Can you also take care of Karatina? Can we get it on the co? Cars. We are cars. We are cars in a way or the other. It is true. It is true. And for the last 2 years, I've never tasted. Can I ever do it? You don't got the morality of the take me about. Amen? No, they call him out of Mataraki and sorry. Could be. They got no hoteke. Nekanyamokale agawi to alikana. Kaleko. Kamoka yadrito na goma. Kayaro to take to head to Vergaka. Nigeda maudu mamwe. Todo yatirere. They know Amaraka chapter 3 verse 10. They come to the head. Mohammed Swami to the Gadoy. To the head is working. Why should they do it? No one has fast words. Verse 10. Malachi chapter verse what? 10. Bring all the tithe. The Lord says, bring all the words. Test me, says the Lord Almighty, and see. Guy. Tagariai morning. Aduago togaria guy. Togaria guy todo ya guy tara. Modo ya guy weka. Eko ikula ni sese igoro. Di sese igoro ni igora go. Namata ni ako igora me ha. Toko igora me he. Oh sorry, come me. Yeah. Kaka ni ako wadekira. Kaya atira tomogeria ndo karatina. Tomogeria. Tono ri ageka. Akola ona chabisia maodo mobe. Amen. Chama ni keno. Ijesra keno egi. Na nenyi iki yare. No deda woyoro ino iki. Aruka registra ugire. Aya, ino yake. Oka haika yapo. You just come here please. The Noria Nagua, okay, type. Name it. Okanawe. Otoemotimia wali karito. Adosio. Mena shabisia kanidoyo. Nawe we nayo shabiakuo. Ehakushia maniro igatea. No more Al-Shabaab killing in Lamu. Open doors of God, jobs with good pay. No more Al-Shabaab killing in Lamu. And they open doors of good jobs. Good job. No more beating by husband. No more corruption. Open the doors of God, 10%. Hakuna kupanda kwa bei ya mahindi na petroli na food. Stop HIV. No more killing and hijacking. Open the window of the blessing. Huyo ni wako hiko ila adhimo siakani doyo. Huyo ndiye atafungulia. Hawa wengine mketi. Sikusema hamuna maana. Lakini blessings. Okola ko hiko lori. Ulo hacha haigolo kana ko ina ngogwe. Ulo hacha haigolo. Yoka. Hallelujah. Bwana asifiwe. Huyo kufungua mlango wa blessings. Our blessings. Open the doors of blessings
for children and close the doors of poverty. Ooh. Close the doors of poverty. Muraika ni alekero isio. Ameni. Agakira andu inamai. Kila mtu ainame. Mutinamia mothio. Mukurathimwo andu morie oyo niwe na nitake agatiwe murakanwa mere henenie oyo niwe murakan asifiwe. Leo ndiko leo yerire kigeranio hindi ya ngeu ndukuigera. Iyo netago corruption. Mwana wa ithe witu ikarathi. Gutire hindi kuri kinya kwa kungania yeyo. Bana sana. Tangeriai mone ngihingura ndice cia iguru. Ndimuikurukirie kirathimo kingi. Kirathimo ciana-ini, kirathimo ng'ombe-ini. Ndimwire kaundu kamwe gakwa. Nekoru. Niye dari taya. Lekate. Delega ya terere. Kona da beye de principal. Na dari ya de head teacher. Na dire do ero mathigi. Dire katia. Dire do ero mathigi. Aruta ni moi magako do wetago muranga. Magoka shukuru ya kwa weka benchmarking. Bench what? Gera mwathani ndio ndo ucio anajikari. I would not only tithe, but I'll do something more. Geheo emusigana. Emusigana. Geheo emuithato. Nĩ njũĩ kĩu nĩ kĩrũkĩrĩ kũrĩ andũ a mwanyu. No geheo kĩ? Emusigana. Ngira mwathani nĩ thomithĩtio ũhoro wa 10% maita maingĩ. Now or never. I'll give a third of that. Give a third of? Gioya milioni ĩmwe ngĩtwara nyũmba-inĩ ya Ngai. Poa! Hallelujah! April 2021. April 2021. I give that 3%. That 3% of the pension. Mungu akaanza kufungua milango. Akaanza kufungua milango. July that year, July 14th. Hallelujah. I was on my way to Dubai. Rubu kutaraboza. Nienda ndaiguire ciana ciakwa cianjĩra atĩ ndationa nĩ kũgeria. Ndũnatwara mamu handũ. Ithuĩ tũgũgũtwara handũ. They paid for the plane. They paid for the accommodation kũrĩa Dubai. Everything. Ngĩro ai ndadi ndwagĩte kanyamũ ũngĩthiĩ kũhe mamu kũu. Wĩra waku no kwetha kaboketi kanini. Na niĩ ndiamete ndĩra gũcera. Makĩndwara kũ? Kiumia gĩkĩ. Niĩ ndakinya kũu ũguo tondũ ndiahaicĩte ndege rita rĩngĩ. Ndĩndege-inĩ no niũ kana nĩ gũtha. It is something God has done in my life. From that day. Ndiagĩte tũgombe tũigana ũndũ mũna. No, I'm telling you. Ndĩkĩgongona-inĩ. Kumagia hĩndĩ ĩyo, it is only that last year ndironire ndego gwakwa. Na ndirĩ wa ng'ombe ĩmwe, ndirĩ wa igĩrĩ, ndirĩ wa ithatũ, ndirĩ kaĩ we mwĩhokeku ũguo. Ng'ombe ciarũmanĩrĩra tũmori. O ta my wife wagĩirwo cirĩtu theri. Rungu kuda. Hallelujah. Ndoria kaĩ ng'ombe ciatuĩkire nyina wa Ruthu ciagĩaga mori. Amen. I have seen God working. God working. Ndamwĩra ndĩmwĩre ũndũ ũcio ti gũmwĩtĩĩra no nĩ ũrĩa nyonete Ngai. Last year kahũa karaitĩkire kando. Do you know I harvested more than any other year? Hĩndĩ ĩyo kahũa karaitĩkĩte last year niĩ ndĩraharvested more than any other year. Hallelujah. Mwathani agocwo. God is faithful. He can open the floodgates of heaven. Ngai nĩ ekũmũhingũrĩra. Hallelujah. Tũrĩkie thani ciathira. Tũkũrĩkia na haha.
reke tukinyi hau torania atiriri tutigirwo na andu haha tutigirwo na njuje cigana haha what 9 tutigirwo na 9 where is the plate tutigirwo na kenda iria karaga tiuma gaku kauma ka Ngai hali turutaga kindu gitagwo atia offering. There is a difference between tithe and what? Offering. Offering which you tigirwo, that is where you are going to get the offer. You offer, you give. Nimuranyita. Tithe is a must. Deuteronomy 14:22. You guys is a must. Kauka mamasi. Ichi wati gonna shoke dali. Make the offering. Whether kuheana kamwe, well and good. God can understand why. Whether kuheana tuere, you can offer 2. You can offer 3. You can offer now from what belongs to you. We don't offer what you don't doesn't belong to. Nimurathikiriria. Andu akai, this is where we get our what? Gamotiko jokeria mutikare. Damwira atiriri. Ici necio cia. Oh. Ici necio ciakwa. Kale gatiuma gakwa. Ici necio ciakwa. Ndenda kuheana kamwe. Ndenda kuheana twiri. Ndenda kuheana tutatu. Haha gukurigana na urio hana kahinda-ini gaka. Right now, niĩ ndirĩ mũndũ ũranjĩtia mbia cia gĩthomo. If anything rĩ, kairĩtu gakwa ka mũico rĩ, ngarachĩrio Saturday no ya mweri 24. Ugai amen. Hallelujah. Hallelujah. Twĩrĩ twĩ Canada. Amen. Kau kangĩrĩ Kenya Nairobi. Tũgũtirĩ mũndũ gatũria ciũria. Airĩtu matakakenyetia mũgũnda na no mũnene. Arigwa me Canada nĩ makanyitia mũgũnda. Ndenda kuheana kamwe. Haha nĩ haringanaga. Mwarĩ wa ithe witũ ũcio ũrathomithia harĩa rĩ, ndũngĩmũringĩrĩria ruta twĩrĩ. Ona ngĩrehe Kenya Ngai no ekuona. Ũngĩkorwo wa gũkobora nyũmba, rehe Kenya. Do the much you can. Na Ngai nĩ rĩngĩ nĩ ũrũĩ mũrwaru, nĩ ũgũraga ndawa cia ndambĩcia cia mĩrimũ ĩyo. Ruta ũkarĩ ũkũhota. Waneana gĩcunjĩ gĩa 10 heana. No ici rĩ ruta karĩ gwĩka atĩa? Ugai amen. Mũraithe witũ tigana ngo wagĩcokire riko rĩũka. Ũka mũraithe witũ. Ona gacerũ nĩ kanini kũtũkĩra. Wĩna igana, niĩ ndĩra 65. Ĩni. Ndĩra 10. 66. Eh. Leka aciari kare akwa ici. Mwathani agocwo. Leka itutungatĩre andũ aya akũrũ. Leka ituthaithanĩre mũciĩ wa andũ ĩ. Arĩa angĩ makĩruta kamwe rĩ, tũruta twĩrĩ tuta. Hallelujah. Nĩ twaiguanĩra ũguo. Ũmenye nĩ marĩ. Luke 6:8 nĩ ngũrĩkia naho. Luke 6:8 please. Coka hiara please. Mũtira mũthĩnia. Nĩ kũhandi ngũrĩkia naho. Reke ndĩkie na haha please. Cia pastor nĩ njoni ndahĩtia. Nĩtakũrĩkia ndarĩkia. Luke 6:8. Give and it shall be given to. Tũraheana kuma kũrĩ kĩ? Kũrĩ ici ciĩ haha ikũninga. Kaĩ ndukanĩirwo. Nĩkĩo ndaingatĩrwo nĩ thirikari. Nĩkũriganagĩrwo. Mĩgate yakwa ĩkũ? Ya offering. Haha tũrerwo atĩrĩ give and it will be given to you. Give. Haya. Randomly andũ atano moke. Mũndũ kũigua andũ watatu. Mwingine kama huyu tafadhali. Mwingine yako wapi? Grade 1 and grade 2 and pre-unit whatever. Hakuna. Kujeni najua mko hapa. Kuja hata wewe, kuja nikutume. Kakatira amenyana hata. Okay. Nikuhũthĩra aya. Line up there. Mũrona kũu ũguo. Igamoko na thutha. Peana hizi. Chukua hizi upe your friend. Yathia mbere hanini. Inyue, yathia na gũkũ mbere gũkũ ũguo. Na huyo. Na ipigia pia peana hii. Peana hii pia. Yo ekĩrwo negere mũndũ ũngĩ. Negera mũndũ ũngĩ haha.
moko matheri thie o uguo ndagitari moko matheri Ngai moko matheri uyu ni gaka uyu ni giki uyu ni no uyu ni yo ucio ni yo. Those are the offerings there. Makiuma goko ri megutungana na uka megutungana na muheani wa iheo. Haya wape mundu okehaga agitahaga riu ni maharuta mihothi riu ni kuiruka marairuka taha hakuna utonga wakwa muingi wa ng'ombe na jahe nyingi ma ngiona tandaiganira iriganirwo ni Ngai weana gukaira Jehova. Ni kuri rwimbo ruinagwo ni andu a Catholic ria mararuta matega eni la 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 migo daitu twamutegera nawe Ngai witu Ngai niare turathi maga mawira maitu arime migo daitu twamutegerana Ngai witu arime migo daitu. Amen. Na rikoro tweka offerings irekanagia Ngai. Offerings iregekenia Ngai. Indo ici makiria ya nuthu yacio. No tonly half agano indo igire ndagurie karat kya Ngai o gitunguru na ndui. O gitunguru ni ndui ingi na yembe. Nao ni ndui ndagurire. Riu nguga ni ndui na gutire. O kino neno. Na tikwaga ciagite gwakwa ni kwitare nginyu gukura ungitara uria Ngai agwikite gwaku mucii ndungiaga kindu gia guka nyumba-ini ya Ngai nakio ndiruga mukena indo ici wendia ukena ki na kindu kiu Ngai ni akenaga ti Ngai ukenaga rwimbo rwetu ni tugiatiriri rinira rwiku tugakena muno twamure wako ni ukwenda gukenaga nyumba ya Ngai ukaga na kindu uriinukaga ukenete ti Ngai ukenaga akiugaga thahabu na betha ni ciake no we ni urikenaga ukire nyumba ya Ngai riu njuria atiriri andu a Ngai andu aya mainuka undu umwe mundu ainuka na ki uyu ri githati murathime no gwe kurathimo kana kine no kurathimo. I'm talking about offerings. Ona ni ugeretie mwana wa ithe witu umejaribu hata wewe umejaribu. Lakini my sister, na pia umebarikiwa. Muangalieni. Wacha wivu. Si huyu amekaa kama Ruthu wangu. Hapana Waboi. Waboi yako kunaitwa Canada. Umekaa kama yeye. Ungetaka kwenda wapi ama umetosheka na hapa? US. Pokea katika jina la Yesu. When God, may the will of God fall upon you. No really. Ndiona ukirathimo akao ni muthemba uyu watu hawaendi US lakini mmebarikiwa pia ona kugure ni ule murathime no mare waithe witu if you can only change this one if you only change this one wire mwathani akwa bararia at least uthi kuri no ule wina kanyamo taka koguo kathitaho ona tigana na aya atiari kare yaku aya ni mari yagite ucio at least that one at least ya change that. Can we try to change? Kile ulokana kia kolokana ka 50 ono giokana 60 no agera ageri that. Kolokana 70 shillings geria ukana ke na igana kolokana igana lemwe ukana maigana. You just there is room for
improvement. Amen. Mwana ida wito wewe gaka ya machithia ithe matikelete kwe machithia eure. You have tried, my sister. No uri oroneka tonge kuheria njambere uria ndirakuona agikoguo ora uguo niguo Ngai atwarite na muhuko waku Ngai agwika maundu manene. Brother, onakorwo wi slim ri ndukamake kamuko gaiko gekega ri no improve. Amen. Let us try to do what? No tagakari. Oh, in the name of the Father, the Son, and the Holy Ghost. Koko ne kunyarara Ngai. Reke ituhoe. Ngai mwega na mutugi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Tuhoe ati Mwathani ni watwaigua kiugo giaku. Na ni ugututeithia turi ithuothe ukwatanie Mwathani. Gwika kuringana na kwenda gwaku Mwathani. Twahoya Ngai witu tuonekere. Kiugo giaku Mwathani reke kirute wira thiini wa ndungata ciaku. Kuria turakuhiteirie Mwathani ugatue turi na kirumi baba. Twahoya Mwathani utuhonokie kuma kuri kio. Thiini wa ritwa ria ithe witu na ria Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. Amen. O hau muri we ndugacoke ukamoko matheri. Ndugacoke ukamoko matheri. Reke tulikie nao. Tumalize na wao. Haya. Gaka nikega nawe onako kamoko matheri. Gaka gatige koro kari koru. Igai ndoithi, please. Igai. Some teaching aids. Blessed the people. Neana kaunena mundu kenena ndadome ari okujira. Tuende hapo mbele. Hapo mbele. You are also present. From a curse. Everybody. From a curse. To what? Mundu ukuruta gikuo gekio egwoko iguru. Giki gia curse. Mundu ukuruta gekio egwoko iguru. Mundu ukuruta ngobia ya curse egwoko iguru. Mundu ngera kugia matando ayo egwoko iguru emoko mere iguru. Hallelujah. Are you blessed? We are you are blessed. Lewo we kogwa oganie bebe nyingi ota uria ukuhota nigetha uinuke we murathime. Kuna mahindi tuliweka huko chini. Hizo ni baraka zako za siku ya leo. Zipokee katika jina la Yesu. Collect as many as possible. Anayoganisha. Let's do it. Oh. Aganewe, agatiwe. Tumulakanwa mele. Enenye. Rarutirwa ya bena. Aya mutirogania bebe. Andu akaratina. Watika boke oye twiri. Ndoere tucucu akorwo wendo kwenda irathimo. Ndirenda kirathimo na kimakiume guku. By faith. You just take it by faith. Tatua ne gwitikio tondu ni ugiukire guku. Chukua kwa imani. Do it by faith. No one, but I know it is going to do something in your life. I know the impact. Bebe oya ni ne jo iraga yegwika. Tami oya oguo. Tami oya oguo. Even if it is one. Tami oya oguo. Toiga otauria Ngai witu atura reke ituhoe. Ngai mwega nduri weta ndukirima-ini utari undu ramera. Ayo kumetite guku Ngai nigetha utwaririe Mwathani. Ndahoya Jehova Ngai oturi uturaga muoyo. Ndaroya kiugo giaku Mwathani. Ndahoya ngumo na ugoci gigucokera ri ithuĩ Mwathani etekera guturathima. Rathithia mundu wothe woete guoko iguru Ngai na irathimo iria Mwathani ukuona imwagĩrĩire. Iria itarehaga maithori
ireaga gikeno na thayo thiini wa mĩciĩ ona thiini wa mawĩra-inĩ thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ningĩ twacokia ngatho amen. Nĩ twarĩkia kanitha wa ũmũthĩ, Ngai amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi amen. No ngeithi kũhoya, nĩ mwaheya ngeithi, nĩ mwaheya ngeithi. Thenki arĩa megũthũkĩtie haha moke mathondeke ciamania gĩgoka. Gentlemen, mũtithondeke handũ haha, mũtiũke mũthondeke kĩgongona gĩkĩ. Ngai to kũma wĩna hinya na nĩũrega gũthondeka kĩgongona gĩkĩ. Tũcoke nĩ kĩgongona gĩkĩ ũrĩa kiuma nĩgetha gĩtuĩke kĩgongona kĩa Mwathani. Tũcige na kũu ũguo nĩgetha hathere. Kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩcoki ũrĩa kiuma, nĩ kĩgongona gĩtheru, no tũkũrutagĩra wĩra mũtheru. Thank you. May God bless you. Mwathani agocwo. Thengio mũno Elder Mwaniki nĩ ũndũ wa gũtũruta na njĩra njega ũguo, na njĩra practical, ona gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ Ngai na njĩra ĩyo. May God bless you so much. Na ithuĩ tũkahoya Ngai atũteithie na tũhambo nĩgetha tũhote put that into practice. Mahinda maya tũgũthiĩ kũrehe indo citũ, tũgũtongorio nĩ Elder Mrs. Wang'ombe. Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda, na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria, watu wa kũrathima, ũngĩharũrũkia, gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Ngai mũrathimi, ndathimo rĩngĩ, Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa, na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda, Ngai mũrathimi, ndathimo rĩngĩ. Jabez waciarirwo, aciari makĩmũtwarwo, Jabez wakĩrĩra, njehereria rĩtwa, na ũnjehererie ruo Ngai ũndathime, ũtaranamĩire mĩhaka yakwa. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa, na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda, Ngai mũrathimi, ndathimo rĩngĩ.
cassette tape ona okay Ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi ũrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twoka tũnyiĩtie mathaa ma mĩaraho baba matu-inĩ tũkĩrehe mbere yaku baba matu-inĩ indo ici irĩ ciamũrania na iria ingĩ twĩnacio mĩhuko-inĩ itũ baba matu-inĩ thengi baba matu-inĩ nĩ ũndũ wa offering ĩno ĩhaha mbere kanitha-inĩ baba matu-inĩ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ mũndũ o wothe waruta baba matu-inĩ twagũthaitha baba matu-inĩ wĩtĩkĩre gũtũteithia gwĩkĩra your word into practice ũguo twaruta baba matu-inĩ nĩ tondũ baba matu-inĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũheanaga generously baba nyũmba-inĩ yaku baba matu-inĩ na nĩgetha baba matu-inĩ irathimo igatuĩka cia gũtũikũrũkĩra baba matu-inĩ twagũcokeria ngatho baba matu-inĩ nĩ arĩa marĩ haha mbere na gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 baba matu-inĩ arĩa Ngai baba matu-inĩ mangĩkorwo menyũrangĩte gĩcunjĩ kĩu gĩa 10 twagũthaitha baba matu-inĩ ũtuĩke wa kũmarekera na nĩgetha baba matu-inĩ going forward tũtuĩke baba matu-inĩ andũ a gũtuĩka athĩki andũ a kũrehaga teithio othe nyũmba-inĩ yaku baba matu-inĩ ona ithu baba matu-inĩ mũndũ ũngĩkorwo ndaroĩ ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ twathomithio mũthenya wa ũmũthĩ baba matu-inĩ twagũthaitha baba matu-inĩ wĩtĩkĩre gũtũruta baba matu-inĩ atĩ nyũmba yaku baba matu-inĩ tũtigatuĩke baba matu-inĩ akũrĩaga gĩcunjĩ gĩa 10 tũtuĩke baba matu-inĩ akũrĩaga nyũmba-inĩ yaku gĩtuĩke gĩa kũruta wĩra waku baba matu-inĩ tũrekere baba matu-inĩ in the past kũrĩa o mũndũ anakorwo hihi wa kwaga kũrehe gĩcunjĩ kĩu baba matu-inĩ ĩtĩkĩra gũtũrekera ĩtĩkĩra baba matu-inĩ gũtwehereria kas o yothe baba matu-inĩ ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩtumĩte thutha baba matu-inĩ tũteithie baba matu-inĩ gũtuĩka andũ athĩki na baba matu-inĩ twa macio tũtĩkĩtie nĩ gũtũigua na nĩ gũtũrathima na nĩ gũtuĩka maũndũ mega baba matu-inĩ ona mũheani wa kiugo baba matu-inĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wake thengi baba matu-inĩ nĩ tondũ nĩ kũmũtũmĩte atwarĩrie na atũrute baba matu-inĩ kũrĩa baba matu-inĩ twanatuĩka andũ a kũrigwo twa macio tũtĩkĩtie nĩ gũtũigua thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ naguo wega na endani waku Ngai na ũgwatanĩro wa Roho Mũtheru aroikara na ithuĩ na ingo ciothe amen. Nĩ twakinya mũthia wa service itũ ya Gĩkũyũ niĩ ngũmũtongoragĩria njĩtagwo Agnes wa Ndũhiũ na makĩria ngahonoka na ngenda Ngai nĩ ũndũ wa kũnyenda tũgũcokia buku vestry na kũina rwĩmbo iria njerũ 185 na iria igũrũ 188. Na hinya wa ngoro yaku yothe no mwende mũno na meciria maku na ũgĩ wa ngoro yaku yothe no wendo getigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkareke Ngai gĩtabutaga kũigua mathani nawe ũkamahingia gũkĩrĩte mahaki mothe naguo wenda nĩũgakĩra igongona na ciothe igatoria cira wa
wakenio nĩ thũmbĩ ya thĩ wakinya igũrũ thũmbĩ ĩyo nĩ koma no theri wayo gatuĩka ndu nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkarekio igai rĩtabu wĩnyihie mũno rĩrĩa wĩ gũkũ thĩ wĩrĩgĩrĩire muoyo wa Jesũ na nĩũkaheo thũmbĩ ya ũthamaki ndũrĩrĩ ciothe irũrũnganĩte nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ mahinya ma thĩ ndũkarekie igai rĩtabuthaga. Good one.